rwimbo rũu twaina haha Kemiru nĩ ũĩ Oneta my brother. That was my mom's favorite. Nikio ndirwendete ũguo. Muda bagia akarangu itu. He? O haumainaga marĩ atimia atatu. Nyina Aciko, mũtumia wa nyina Wacira na mami. Aciari nĩ mamũtigire. Nĩwe ũrarĩ wa mũico gũthiĩ. Mami ararĩ na mĩaka 80. Githĩ ndarĩ mũrathime? Githĩ ndarĩ mũrathime? Ũkĩndora ndĩ na mĩaka igana mũtikanenere. Koguo mami witũ angĩire arĩ mũkũrũ. Na andũ nĩ mamũthekagĩrĩra mũno twathiĩ nake. By the way, she used to be bullied sana. Tondũ agĩakana e mũkũrũ. No nĩ atũraga ugaga atĩrĩ gaa nĩko gakatũma andũ mamenye thĩ yothe. Twathiaga nake cũcũ mami atũrĩte tio cũcũ wa twana. Tondũ atũrĩte mwalimu wa Sunday school kuma niĩ ndĩkana kanini. Koguo etagwo cũcũ wake cũcũ wa twana. Koguo na tũgĩthiĩ nake handũ rĩ ndamwĩtaga cũcũ. Tondũ rĩu nĩ arabatie. No gwĩ kĩndũ kĩmwe nĩ kũmũhera story kanini mũno ka mami. I think being the last born, ngũrĩte na wendo mũingĩ mũno wa mami, and we were very close na mama. Very close. Na ndambia gwĩka videos cia online, ndambirie VTV. Goni, no. You were there? Mũtumia akĩhagia. Ndambirie na VTV. Mami ndahutĩka itũra. Ngai, mwana wake VTV. No matiamĩhaga wega. No mami nĩ akenaga mũno nĩ kũnyona limelight-inĩ. Mami nĩ atũraga ahoyagĩra. Atũraga njĩraga, "Hey, wagathũngũ." Endete kũnjĩtaga gathũngũ. Agathũngũ. Ngai arokũrathima. Even the last day nĩ anjĩrire. Wambia kũ Ngai. She was my mũcenemate. Ũcio aratũrarĩaga mũcene nake every morning from 7:30 to 9. Every day. Ndatiga kũmũhũrĩra. Ingĩariga nĩ kũmũhũrĩra. Jioni atanikia. Rĩu na wĩrĩga kũhũrĩra yo. Ona ndũhũragĩra thimũ. Nĩ wariganĩirwo. There's a story. Jaririe. Jaririe. Mami ndambia kuona tũbia haha na harĩa. Nĩ ndamũtwarire Mombatha. I think nilieka hata hiyo video. Twĩnake Mombatha. No gũtirĩ kĩndũ kĩamũkenirie ta kuona ngũkũ marĩ njaga. Ngai! Ũguo marathiĩ ũguo. Andĩraga, Ngai nĩreke kwene ndũrĩte njũkĩte Mombatha. No ndindatwarwo bici nĩ mũndũ. Baba wanyu andwaraga ferĩ. Ngona ferĩ tu. Kumbe ũkorwo kwego. As in, she loved life. Tete kwa Mungu tondu ari na waganu kana ke, but she loved life. Na nĩ encourageaga muno sana in whatever I did. Na nikio twainũkaga mũciĩ every time ndirarinaga mĩeri ĩrĩ itainũkĩte. Tondaga kũinũka no akũnegena. She was my best friend. She was my prayer partner. Nĩngĩamũhũrĩire nginya thaa 9 cia ũtukũ and we pray. Nĩnjũĩ Ngai nĩ wa gũtũcerera na njĩra ĩngĩ. Karũgano kanini nĩgetha mami ahurũke. Twarĩ na Ada na Sara. Tũgĩthiĩ kũrĩa gwa kũrũria. Kama kawaida 7:30 I called. Na nina mũcene mũhiũ. Ngĩmũũria maita 10 ndaroya thimũ. Ndarigwo ararega kwenda nĩ ũkũhora. Ndamũũra na wĩra mũhiũ. Ona akĩakona na kũrĩ. Nĩ kambaga gũkinyĩra ekahiũ. So I called 10 times ndaroya. 11 times ndaroya. Isi no yake. Ngĩhũrĩra mũirĩtu ũrĩa maraikaraga nake. Akĩnjĩra ihe mamu ndarĩ kuoĩ athiĩ thibitarĩ ndaraigua wega. Nĩkĩega nĩ kũnunuha. Mũkũrũ nake athiĩ thibitarĩ nĩ kũnunuha. Haya, the first thing oka arĩ mwĩrĩ ahũrĩre. So my mommy came back at around 9:55.
na akĩhũrĩra thimũ, and we talked for about 15 minutes. Akĩnjerethera ũrĩa okĩrire, ũrĩa nunuhire, okĩririo nĩ kũnunuha. And then she said, hey, Makai nunuhire makũmbũrũ mathakame makũmbũrũ. Niĩ ndirona mũndũ ũranunuha ũguo ndauga Ngai, ndĩa gũkwĩta kuonete. Ngĩmwĩra mami ndũrakua, we kĩndũ ũngĩkua nĩ ngoro, we mũndũ ũngĩkua. Then we laughed. Ngĩmwĩra mami nĩ ndakinya Adadasara nĩo makoretwo makinya. Mami nĩ ndakinya reke nĩngũkũhũrĩra, but waigua ũũru ũthiĩ thibitarĩ. Na ngĩmũkũma akĩnjĩra niĩ nderwo koma haha gĩtĩ-inĩ nĩ ndagĩtarĩ, but ndikarute wĩra ngũinamire. Ngĩmwĩra tondũ mami ndũiguaga no gũthiĩ kũhũra mbũri-rĩ. My mom was very strong, very strong. Na tondũ ndũiguaga ũrĩthiĩ kũhũra mbũri-rĩ, ndũgathiĩ kũhũra mbũri icio. Akĩnjĩra mũthĩ ndikũhũra, ngũkoma haha gĩtĩ-inĩ. Rĩu nĩ nginyire nĩ ndenda gũcuka Ngai, mami wani waigua ũkehũrĩra na mũcoke thibitarĩ, but wacha nifike job. Akĩnjĩra nĩguo wauga. Ngĩmwĩra akĩnjĩra sawa, thiĩ na wega na Ngai akũrathimage. I didn't know that was her last words. Kumania na homa ndaririe rĩngĩ. Akaanza kũmũsplit, agĩcokio thibitarĩ kũrĩa athecirwo cindano, agĩtwarwo na nyuki, atwarwo na nyuki hau nĩguo oigwo. I was calling, I was very restless, na nĩkwenda gũcokeria andũ ngatho. Kinoru simama kusalimia watu. Mwanake utware nake eko dada Sara ukira yendiano ndiwe kirenge mwana uyu tondu ndimwitire mwana tondu mukuru kumukira, but mwe group-ini yake ri wikuthi handu no kore mundu niwe ina group yake ri respect them no matter the age. Uyu ndiria ndirwo mami ni murwaru, he offered ndiari na ngari, akinengera ngari yake yukarora mami wanyu Kinoru niwe wa drive, but ngithie ndahoyaga ihoya rimwe, Ngai mwathani ndakuhoya. Kinoru is a witness, Ngai mwathani ndakuhoya. Ngikinya mucii, ngikinya thibitarĩ iyo mami augire ndangĩenda gũkua ta nyonete, nyitĩra mũtumia ũcio nginya nginye. I thank God nĩ ndamũkorire hata kama ndaragia, no nĩ ndamũkorire. But every time ndĩna hinya ta mbogo. But every time ndahutagia mami haha alikuwa analia sana. Kinoru can tell you the truth. Ndaragia hakuwa anaongea, hakuwa ana respond, but every time ndanyita mami haha alikuwa analia sana. I didn't know nĩ ndwenda kuga, I didn't know ndioi, but mahoya makwa marĩ rĩrĩ, nĩ ndakinya na ndamuona o ta ũrĩa akugĩte. Ndĩaya gũkũ ta nyonete, tũtonanĩte, wish yake nĩ yakinyire na ngĩkinya. That Tuesday tũgĩthiĩ tũkĩrwo no mũhaka twarwo ICU. I called some friends. Samira, ĩkandũ ũguo, keithia andũ Samira. Muthenya ũcio ndiarĩ na mbia, reke ndĩmwĩre nĩgetha mũndũ andĩke online. Tiguo watu wa kurekodi muthenya ũcio ndiarĩ na mbia. Can I tell you why? Ukwenda ndĩme nĩgetha manyanũre. Rĩmwe ti ũru ndiarĩ na mbia. Reason, on 16th mami nĩanjĩrĩte na nĩ ũratũkĩrĩrwo mũno ũtukũ. Kuna siku, the last time ndekire video nake, not the last one, ĩrĩa ndekire nake ngĩthiĩ kwa Dama. Huyu Dama simama salimia watu. Dama ni amenia ndimwĩkagĩra niwe ũngĩendaga, ni anafanyanga makeup everything. So tukaenda na yeye okire kwa August yoka alituafatia kuninuka mshe didn't go home. So she came. She was supposed to go home on Tuesday. Not wakinya tauni yake ijira. Tekinya na nduma. Kimaduko inuka kirare gantu thiga gutware uthambio maguru tugithie kwa Dama. Anjiriria atiri gitini. Kwenda kuinuka nundu wa ng'ombe no ingĩkwa itingĩrĩa. Ngĩmwĩra we horera
So I think she was preparing me. She will go very soon. Spiritually, mami anakulete wakanitha muno. Spiritually, maybe I don't know what happens. Maybe wanatuanga, but yaraikagia kaugo karibu. Ai, oyore, tulio hamwe. But she was very much okay. Very healthy and very healthy and very healthy. Tukiuma kwa damani tuwatukireirwo muno. Tugekinya mucie na iracio tuko. Insist. Tasi nuna kutawira muno. Na nuna tukireirwo muno. Tufesha twakuka gutwarega sako. Ogore ngari ingi. Eri ingi waniorire. So that 16, basically this year the daddy he told them for what? For savings. So she knew she was preparing me. She was preparing me for something. Gihorera Samira, she came through for me. Gihorera Miriam, she came through for me. Yani everyone I called, God bless you so much. Mundu wothe urutete ciringi yake. Ngai muyo aramunathima. Ndina hinya goto ndiramenya mami has rested. Mami has gone to be with the Lord. I was with her even the last day. Even the very last day. No ndaho ile ihoya rĩarĩ na ruo mũno. Mami ni atũrĩte mwĩte. Ndingĩenda ni gũkarwara andũ mokaga kũnyona nĩ kamũ. So that day I went. Gikora mami YouTube-inĩ, she cannot respond. Ngĩmũnyita. Ihoya rĩarĩ na ruo mũno. Ngĩmwĩra God, mami atũrĩte akũrutĩire wĩra waku Ngai. Atũrĩte athiĩte magũrũ kũndũ na kũndũ aikũrutĩra. Mami anakũhoya. Andũ matikanoke kũmwĩrorera hano. Mami anakũhoya ndakanaumio nja agĩcokagia atĩ athiĩ gũtariũa. Heal her the best way you can. Ngai nĩamũmũririe permanently. So she was healed. In fact, handũ ũrĩa mũndũ ecokagĩria ũkambia kũmena Ngai. I think I'm loving God more. Because acokeire mahoya make. Ngai ndikananũrwo. Ngai ndikanoke kũnũ hamwe. So she only suffered for a few days in the ICU. No mũthenya ũrĩa ndamũhoire ngĩmũhũra. That is the day Mami rested. I'm happy. She rested, happy woman. I'm happy. The last words was blessing me. I'm happy. I've been with her throughout the journey. God bless Mami. He has so rest in peace. Once again, Muciari gũgũtiga ti ũndũ ũkoragwo wĩ mũhũthũ. Remember kũrĩa hĩndĩ ndaremwo nĩ kũinũka. And our forever prayer partner. She introduced us to the church, nurtured our faith, and showed us the love of God. As the last born, I've had the privilege of experiencing her love, her endless love, support, and prayers. She has been my everything, my confidant, my mentor, my best friend. Her legacy lives on through the countless memories we have shared, the lessons shared, the lessons she has taught us, and the love she has shown us. I'm forever grateful for her presence in my life. You will always be in my heart, Mami. The memories we had will always be cherished forever. Rest in peace, Mami. Your love and legacy will never fade. Bye, Mama. Thank you so much. Twambe tũgwatie candles ici. Tũkamba gũtũgwatĩria ya mbere wa Joy. Coke to spread theri ũyũ kũrĩ andũ othe. Awe DJ ũtũbange hau wega.
gucia gä tä kä u thutha nä kä rä kä tie wä ra wakio rä u